ona atongoria itu mwathani kumagacirithia thiini wa ugi waku Ngai ni twacokia ngatho tondu we wi mwega na wi mwagiriru na twahoya twitikitie ithuothe tuge amen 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 amen. Ni twacokia ngatho oro ringi mwirori wa Kameme TV ni undu waku gutwihokera ihinda riaku aria mambitie gutwariria guku nenda-ini ni turacokia ngatho na ni njui ni tugukorwo tukigia na kanya ga gukorwo tukirora imwe kana ndumiriri igiri ithatu guo ciaria makireketie kwiyandikithia ririkana ni turakuria ati angikorwo wina kiuria oro giothe ungienda kuria kigimainie na ndereti iria twinayo muno muno kierekeirio kuri Rigathi wa Gachagua uria ugukorwo ari na miario na muruna witu guku Gatonye wa Mbugua ni turakiuria ati no ugitumwe kuria gwa Kameme TV Kenya mutambo-ini uria tugukorwo tukiaraniria kiuria kiu ni gukorwo gikinyite mucii na ni tugukorwo tugitigirira ati kiuria kiu ni kiorio angikorwo ni uraigua ta handu hihi urabatara mundu gwitwo Gachagua atherie kaundu kana twiri no wega gwituma kiuria kiu. Asanteni sana na riu ndenda twambe twamukire urathi wa rero uria ugukorwo hana kiumia muthenya wa umuthi tucoke tuthie tunyitane na mundu gwitwo Kimani wa Kimani niguo tukorwo tukirora gatheti nacio cirauga atia rucini ruru. Asante sana na karibu sana.
rĩera rĩgũgĩkorwo rĩikarĩte mũthenya wa ũmũthĩ mũroreri wa Kameme TV nĩ thinacara na ndagĩka 14 nĩ ihinda rĩega rĩu rĩa kũrora ngathĩti ũrĩa cihana na tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani wa Kĩmani. Kuhana atĩa mũndũ ũgwĩtwo Kĩmani wa Kĩmani? Ngakena mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩta thĩinĩ wa studio cia Kameme TV. Yes. Tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ mwerũ nĩgetha tũkĩmuramure marĩa marĩ ngathĩti-inĩ. Ngakũrehera ngeithi cia andũ a Naikuru. Yes. Citongoretio nĩ gavana wa Naikuru. Ona mũndũ ũgwĩtwo Maura Finsco Africa nĩ arĩ mwena ũrĩa wa Mũtũndũ nĩ Kiambu. Agĩkĩneana kĩrathi gĩake kĩa grade 9 kĩrĩa kĩrakĩtwo na njĩra ya CSR nĩ Finsco Africa. Arakorwo agĩkĩneana mũthenya wa Jumamothi mwena ũcio wa Mũtũndũ. Nĩtũrakoretwo ningĩ wiki ĩyo yathira tũkĩgenerwo nĩ ageni matiganĩte kũrĩa gwitũ Naikuru. Ona mũtongoria wa bũrũri President William Ruto nĩ arokĩte gũkĩrugũria program ĩno ya Nyota program kũrĩa mũigana wa grupu cia anake, atumia, especially mbeũ njĩthĩ marakorirwo makĩgunĩka na mũigana wa ciringi cia kinyo mirioni 250 yako ikundi 10,000 cia kinyo 10,000 yako ikĩgunĩka na kĩgĩna kĩa mbeca icio nĩgetha makĩanjĩrĩrie biacara ciao thĩinĩ wa program ya Nyota program ĩrĩa ĩtanyĩtwo nĩ gũkorwo ĩgĩteithia mbeũ njĩthĩ makorwo makĩingĩra mawĩra-inĩ, makorwo makĩingĩra biacara-inĩ na makorwo makĩgunĩka na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Nake gavana agakorwo akĩmongerera kĩmanjĩka kĩngĩ tondũ nĩ araugire mwana wothe ũrĩkĩtie ũrarĩkirie secondary school na ndanahota kũingĩra university ndagathiĩ ũhoro-inĩ wa ũtoi, ndakaingĩre ikundi-inĩ cia ũtoi, nĩ athiĩ thĩinĩ wa vocational training centers iria ciĩ thĩinĩ wa Naikuru na nĩ aheanĩte kĩgĩna kĩa 30,000 o harĩ mwana ũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa vocational training centers citũ. Na njĩra ĩyo akorwo akĩnyitĩrĩra gĩthomo na akanyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ na njĩra njega mũno. Na arauga ona acio marakorirwo makĩamũkĩra mbeca cia Nyota program nĩ gũkorwo akĩmahe ihinda rĩa mwaka ũmwe matekũrĩha license, nĩ mekwehererio waiver cia licenses nĩgetha biacara ciao cikĩanjĩrie na njĩra njega. Na ngonya rĩrĩa ritanya rĩa arĩa mathondekaga BBI nĩ maugaga mbeũ njĩthĩ nĩ magwo nĩ kwehererio nginya igoti, maheo tax holiday nĩgetha mahote kwĩyumbũra biacara-inĩ na njĩra ya mũthemba ũcio. Na kũrĩa Rironi-rĩ, minister wa barabara nĩwe Davis Chirchir nĩ akorirwo agĩcera mũthenya wa iyo na arakorwo akĩrora barabara ĩyo ya Rironi gũthiĩ Mau Summit ikinyĩte hana ĩrathiĩ na mĩtaratara ĩhana atĩa, na aikari a area magakorwo magĩkena tondũ nĩ barabara ĩgũkorwo ĩkĩheana mĩeke ya kinyo 10,000 cia mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ, ona angĩ makorwo magĩtĩrĩinwo na maũndũ matiganĩte megiĩ waki wa barabara. Na Naikuru tũngĩgĩakĩrwo bara ĩyo ya Rironi gũthiĩ Mau Summit ni ndirona Singapore ĩngĩtũretha ĩyo iki ĩgũkorwo ĩrĩ Singapore. Nĩ njega. Nĩguo. Alright, nĩ ngatho mũno. Asante. Tũtiĩrĩgaine. Nĩguo. No ambire ũgĩtwĩhithĩra kidogo. No hanini tu. No ũrĩa kũhanaga njigua athweri makiuga atĩ usitamani maembe ni ya msimu tu lakini madafu yako kila wakati nje ya msimu. Ukiona Kameme TV. Kameme TV ti maembe. Itũraga kuo kwĩna kĩmera na gũtarĩ kĩmera. Alright, karibu sana. Asante sana. Nĩguo tũkĩrore ũhoro ya maũndũ makĩhana gũkũ magathĩti-inĩ. Nĩguo. Na rĩu tondũ nĩ watũgeithia. Na nĩ wageithia, nĩ wauga Maura nĩ akũgeithĩtie kana? Nĩ akũgeithĩtie na ngeithia mũndũ ũgwĩtwo Zack. Rĩu mwĩre naniĩ rĩ, ndamũgeithia. Naguo. Mwĩre ehithe oro ũguo ehithĩte tondũ rĩu Maura ngwĩciria nĩ ũraigua wĩhithe ũguo wĩhithĩte. Andũ a Kameme nĩ marenda gũkuona ũkĩikarĩra gĩtĩ gĩkĩ ũkĩmera maũndũ matiganĩte. Mwĩre ehithe oro ũguo ehithĩte. Nĩguo. Nĩ tũrĩcemania. Nĩ mũrĩcemania. Harĩa tũrĩcemanĩria rĩ, ndikwenda kuga hati kamera nyeki. No. Kũnyia Maura Finsco harĩa arĩ na andũ ake nĩ maraigua ndeto ĩyo. Alright, gatheti twina ya People Daily, twina gatheti ya Daily Nation, twina gatheti ya The Standard, nĩcio gatheti iria tũgũkorwo tũkĩrora. Gatheti ya People Daily ĩkoragwo ĩkĩonekana mĩtambo-inĩ ũngĩthiĩ harĩa Google kĩndũ gĩtagwo People Daily nĩ ũkuona gatheti ĩyo, na ndĩkĩrĩ ũritũ wa gũkĩmĩhingũra, ndĩbataraga atĩ ũkorwo atĩ nĩ ũrarĩhanga nĩ ũrasubscribe torĩa hihi kũndũ kũngĩ ũgĩkoragwo. Kĩrĩa ũbataranagia no bundles, no gagĩkorwo atĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩthomera ngathĩti ĩyo ĩrĩa ĩkĩrona riboti njega. Na rĩu nĩyo tũkwambĩrĩria nayo. Ũhoro ũrĩa ũhetwo ũritũ mũno thĩinĩ wa ngathĩti ĩno nĩ kĩũria kĩroranio kĩgiĩ
gatagate ga Stephen Kalonzo Musyoka mutongoria wa kiama kia Wiper na mudogo to Fred Matiang'i uria ni munini wa mutongoria wa kiama kia Jubilee no ukaheo tigiti wa kurirukia federa thiini wa mwena wa mung'ethaniro na maundu matiganite magagikorwo makiorotwo maria marakirehe ngurani gatagate ka Matiang'i na Kalonzo na magakigeria guthukathukirwo kana hihi kuigirwo ratiri-ini kuonekana o mundu ena hinya hana atia kuringithania na uria ungi na mahinya meri ni mabata makionekana na magitaririo na ntuko tukirwa rugano ru no reke twambe tuthie karatathi-ini ga keri uhoro wigie gukungwira maumirira ma kigeranio gia KCSE no urathie na mbere thukuru citiganite cigithio na mbere thukuru wa Mary Hill kuria county-ini ya Kiambu ni ugikungwire maumirira mega orondo mwena thukuru igiria citakoretwo rege citamburekanite muno kana cimenyekanite muno gĩbũrũri thukuru mwe kuria thiini wa Kwale ugakionekana no naguo no uragikungwira no uhoro uria ndenda tukorwo tukimurika na njigue meciria ma mundu gwitwo Bwana Kimani haha ni uhoro wigie moimirira maya makoretwo magicabithio nenda-ini matakinyanĩire kana ma Google thiini wa karatathi ga gatatu ka ngathĩti ino ya People Daily hari na uhoro tamburukitio hau uguo wa kindu kiretwo KCSE 2025 the era of fake tabulated results yani gwakorwo kwina moimirira ma Google maria maracabithio na magacoka gwikirwo nenda-ini na gutiga thukuru citukanĩirwo kana akenya matukanĩirwo iguru rigie moimirira maita meri maria maronanio ni thukuru igakorwo ikiheana moimirira na moimirira mangi maria maregitwo ni fake tabulated results magagikorwo makianikwo kuria nenda-ini hihi muoroto tarakimenyekana ni uriku na uhoro uyu urakionekana muno ta wi kuria mwena wa Githii na riu gwagikorwo kwina kiuria kia kiria kiratuma maundu ta macio makorwo magikwo o riria riu mutaratara wa CBE ni uthiete na mbere na kunyita thinga na umuthi ne grade tani magukorwo magikiingira mutaratara uyu wabatie gukorwo ukinina uhoro ucio wa arutwo gukorwo ta marang'ethanira kana hihi competition iyo ya grades na gukorwo ati murutwo riu arakiingira uhoro-ini wegimainie na gukorwo ati we kira aramanana nakio ni uhoti wake na taranda yake riu uhoro wa gukorwo moimirira maya kana thukuru ringi kana itanya ria gwika maundu maya magukorwo na moimirira ma Google na magacabithio kuria nenda-ini ritiramenyekana meciria maku Bwana Kimani wa Kimani mahana atia Bwana Ngarana maundu matari mega maya hindi ya gukorwo no ko ni maragikana ati tio makoretwo magicabithia maumirira ma igeranio uria matari no ni kuragituika marutaga maumirira macio nigetha magerie kuguciriria ciana ciuke thukuru-ini ciao nigetha mona thukuru ciao ni ireka wega no kuringana na mutaratara na miikarire na mitaratara kana nginyo iria ciago ni gukorwo igikinywo ni andu aria makoretwo makirugamirira thukuru ta ici tondu ni atongoria magirwo ni gukorwo makiheka gitio magirwo ni gukorwo magibuata indo iria twetaga na githungu values and principles of good governance ati mundu ni arugamirire na wigiririki haria ari na akorwo akiheana maundu mama akore mundu honest nigetha okorwo ni results ta icio ikaheanwo iria ciagirire ti kuheana maumirira ati no getha uguciriria arutwo nigetha magiuke cukuru yaku tondu ona ngikmaguciriria ri na macio timo maumirira maria mumite thiini wa thukuru yaku ukucoka usustain results cia muthemba uria na njira iriku uguo ni nguhoya arimu atongoria a mathukuru ona re marugamirire macukuru thiini wa thirikari makorwo makirumbuia maundu maya na njira njega na mundu wothe angikorwo ahusikanite na uhoro uyu ni wega ayukie mugathi ucio na aku accountable na atuike responsible ni undu wa ciiko cia muthemba ta ucio tondu ti ciiko njega ona hihi ni mbica irikuo turaheana nginya kuri arutwo ta acio hiria nyonire results ciakwa ci publishitwo ati thukuru itu ina 38 na ndirari ona emwe ri ni results cia maheni na ni wega aria othe mena iturwa cia utongoria ta icio cia thukuru na kuria kungi mundu othe ni atuikage honest ni tuheanage maundu mama tondu mbica iyo ni gicicio kiega hari society right uguo naguo maundu makihana na nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrora oro rũgano rũngĩ rũcabithĩtio thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation rwĩgĩmainie na ũhoro wa kũingĩra thĩinĩ wa grade ya 10 ũhoro ũcio ũrakĩambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro ũcio tũgĩthiaga na mbere haha ũguo amwe arutwo no magithiĩte na mbere na gũkĩmũrĩkwo nĩ ũrĩa magĩkĩte wega ũmwe wao nĩ ũrĩa ũcabithĩtio thĩinĩ wa
karatathi gaka igana ga gatatu aretwo Daniel Reo wa St Patrick's Secondary School kuria Mosocho gwecirie koragwo kaunti-ini ya Munore wa Githii nĩ Githii Mosocho. All right, yeah, mwena wa Githii na nĩ arakĩrĩkana nĩ agĩkĩte wega no mamwe ma moimĩrĩra arutwo nĩ aingĩ mũno mekĩte wega na hihi twahota gũkorwo tũte kũgweta wega arutwo othe no tũgũkiuga congratulations kũrĩ arĩa othe maragĩkire wega na arĩa hihi matanakinya harĩa matanya mangĩrendete mũndũ ndakanagĩkue ngoro mũndũ ndagakue ngoro tondũ ona kunĩka kwa mũiko gũtirigiragia ngĩmethie na mbere na kũrugwo ngima no nginya rĩrugwo na gĩciko na hie na ĩrĩo ũguo nĩ tũkũmĩrĩria arĩa othe matanahota kũnyita grade cia gũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ matigakue ngoro tondũ utari ni muigire no uri utanaiyukia grade iria ciagirire hi kumukinyukithia ikinya riu ringi hari ona makinya mangi na hari njira ingi cia kugacira muturire-ini amu ni tuonete nginya na hau kabere Bwana Kimani na tiko kimomeriria ati ningi makia guthoma hari andu matathomire no ni mari ugi wa muthemba fulani especially wa wonjoria riu ukora ni maingira wonjoria-ini mathondeka biashara makuria biashara ati ati nginya aria mahota guthie na mbere na githomo kiao magoka kuria wira biashara-ini cia andu aya koguo ngamomeriria kuria guothe mari ona aciari ao na gutikage na aciari aria aciari nao maguthukagira ciana kana makamamena makamkimoria niki miaka na wagi niki uragikaga cukuru na nie ni nduraga ngendia nguku ngendia matumbi nigetha uthome wagicoka kundehera giconoko kia muthemba to aciari ne mende ciana ici na mamenya ati hihi muroto wake ti kugacira thiini wa githomo hindi wakorwo cukuru miaka wena ti kurira yorira ni oni uguikarania na aria angi ni oni uguikara na arata ni oni uguthondeka arata na guthondeka ndugu cia kumuteithia nginya hau thutha-ini right na riu gwatigia KCSE igiri twatiga KCSE igiri riu twehererie uhoro ucio wa KCSE igathiranira na githurano gĩatu riu ona mung'eng'ano ucio macindano manene kuigua ati ni marangirindwo nie ndirari na giki na giki uhoro ucio ni ukorwo gitweherera ndikiwe hihi uhoro ucio wathira tugukona maumirira mahana atia no tugukihoya Ngai witu atukinyanirie ihinda riu nigetha tukona uria tugukinyukia na uhoro riu wa CBE right riu uhoro ria uhetwo urito munene muno thiini wa ngatheti ino ya People Daily ni uhoro uyu wa the battle for 2027 ticket thiini wa mwena wa mung'ethaniro na andu aria maramurikwo muno toguo ngugwetete hau gabere thiini wa karatathi ga kaigana karatathi ga kana uhoro ucio ni utamburukitio wega ni mundu gwitwo Fred Matiang'i uyu ni munini wa muikariri munini wa mutongoria wa kiama kia Jubilee na kwenda Kalonzo Musyoka uria nake ni mutongoria wa kiama kia Wiper atongoria aya eri ni maronekana gukorwo mari na hinya wa mithemba ngurani hinya ungihota hihi kuhuthika na njira imwe kana njira iria ingi kung'ethanira na President William Ruto uria ugukorwo akihuranira giturwa giki kia president gwa itena ria keri na agukorwo riu agikigeria gugitigira ati giti giake nia githie na mbere na gugitungata ona miaka ingi 5 no riu kuringana na ngatheti ino no ria uhoro wandikitwo ha ni ati Kalonzo Musyoka ni aronekana gukorwo ari mundu ukoretwo na umenyeru kana aria metagwo seasoned diplomat na ni agikoretwo ari na arumireri makoretwo makimurumirira kwa ihinda iraya mate kumweherera na ni kuria muno mwena wa Ikamba-ini Matiang'i nake agakionekana ni mundu technocrat kana agikoretwo agitwo fixer mundu ukoretwo wina discipline ya maundu ma administration na hinya wake ugakionekana gukorwo ukiri hau uguo riu mwandiki wa ngatheti ino agakiuga ati ataramu marauga ati ino igukorwo ni ngumuthurano ya kindu gitagwo experience versus execution meciria maku mahana atia ngwiciria ni kaundu tugukorwo tukirorera Bwana Kimani tondu ni ka experience tutari twakorwo nako thiini wa uteti wa bururi wa Kenya hinda turakora aria matongoretie mung'ethaniro ona kuma kirima-ini tutikiri na mundu umwe uragitarwo hamwe na andu aya no tuona Matiang'i na nirio ukoretwo agifrontwo ni kiama kiria gikoretwo kina miri thiini wa Mount Kenya kiria gikoretwo gigithugundwo na gigikurio ni uria urari president wa hau kabere Uhuru Muigai wa Kenyatta na tugakora ningi mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua uria urari munini wa mutongoria wa bururi hau kabere atanakeherio giti-ini nake ni anyitite mbaru Kalonzo Musyoka
Uguo niturageria kuona no hihi ukwenyura kirima na njira nene no guthie na keki ire nene ya kuma kirima, na turakionire ginya muthenya wa ira nake President Ruto no aracokire mwena uria wa kirima na aramera nitwahitanirie no mwe wanyu no tutiahitanirie na inyue ithuĩ twari ndugu na ninyu munjikaririe haria njikarite. Uguo ni kaundu ge gukorwo very interesting guthie na mbere tukiona Kalonzo Musyoka na kuhorera gwake na experience iyo wauga ena ukuru mukiru wa kiuteti ona agakorwo ni ari na gikundi giake kimwendete kihoreri na kiendete njira ciake horeri especially cia kuhoreria thayo nicio ciatwo diplomacy na Matiang'i gatuika ni mundu uria hihi hindira maundu marema ta hindiria githomo kiarehaga thina tukaigua hihi no Matiang'i ugigifix hindiria kwari na itoi thiini wa insecurity tukakora Matiang'i nake agigiukira na njira njega muno na agikorwo akiyukia docket iyo na njira yonanirie ati we ni muruti wa wira ni mundu ungikwamura kuria gukwamite. Uguo nitugukorwo tukimerorera othe ona hari wandu angi hau megwitwa Okia Mutata ona Miguna nitugukorwo tukiona ni mbica iriku igukorwo ikiyumiria hindi ria mung'ethaniro ukorwo ukigeria kunyitana tondu ni ndiraigua aingi ao ni marauga ni mekubatara makorwo makinyitana na hingo ciothe kwana korwo na mung'ethaniro ukigeria kunyitana na waria me thirikari ni matigagirira ati ndugu yo murenda gukuria nayo ndiguthie na mbere kana no korwo ni gukorwo ho magikorwo na tuceru twao turikorwo tukimera aria mabangite ona uguo ni mbica igukorwo ikigema muno tugithi na mbere na tugikwihiriria mwaka wa githurano wa 2027 no kiria tungihoya ni ati makinya maria mothe megukorwo makioywo Bwana Kimani makome na thayo so far haria tukinyete thiini wa uteti wa Kenya ndirona ugima muingi muno Akenya ni magimarite Akenya ni makurakurite Akenya mena ugi muingi muno na matirakorwo makiamukira maundu na ngui matirakorwo makiamukira maundu na emotions othe ni makindirite na tungithi na njira ya muthemba ta ucio ri nitugakorwo na ithurano njega ithurano ciina maumirira mega ithurano hihi cigakorwo cikirehe maumirira maria Akenya mangikorwo makienda. Uguo aria mari thiini wa mung'ethaniro aria mari thiini wa thirikari aria marahura uteti turonire muthenya wa iyo ni kwari na ithurano cia mashinani cia kiama kia UDA gitongoretio ni President Ruto na tutinaigua handu kurari na ngui. Uguo tungihoya uteti ugithia na mbere aria mareyumba thiini wa mung'ethaniro aria mareyumba thiini wa thirikari tuthie na mbere na kuiga thayo nigetha ona Akenya magakorwo na mweke muiganu wa guthutukania inu mwagiriru zaidi gukorwo agitutongoria. Alright, nigwendete njigue meciria maku muno on the character ici cira describe cia Matiang'i na Kalonzo tukinarrow down kuri yo eri tondu ni kuronekana hihi o eri makiri na kwa muhiano ni kuratuika ati Matiang'i ni aronekana tange guciriria andu aria metagwo middle class andu aria megitagati-ini uguo kia gatagati ka andu aria mena indo muno na aria ringi matakiri aria me hau gatagati-ini na andu aya kaingi ona guthurana ni gukoragwo gwithina matiumaga nyumba guthi guikia kura ni maumaga no mathiaga miago ikoragwo muthenya wa holiday watu one holiday ni makorwo makihota kuumira no riu ungimarwa maria riu Matiang'i na Bwana Kalonzo ri mena ndika gwita utigiaru fulani ati matirahota kuyukia especially mbeu njithi handu hothe iri tondu ukora mundu ta Kalonzo Musyoka ri experience ino turauga nayo ri ni amoy ena experience yo ni andu yako akurakuru na ya me middle class nake mundu gwitwo Matiang'i ri ni amahota kuona na hihi hinyoyo ona ni hindi warari minister wa thirikari ri andu ni mareyuria ni ekuhota ku convert guthie kuria mashinani kuyukia kana kurehe ndumiriri kurehe ikuhipu emotions cia andu nigetha mahote kumurumirira especially hindi marakorwo makirorwo na gicicio kia president uria wikuo William Ruto muthenya wa muthi tondu nake ni mundu wi mayo ni mundu utahumaga ni mundu utanogaga ni mundu utengeraga na ni mundu wi kunyitithania ikundi citiganite na igakorwo ikiyukia ndumiriri iria nayo taru ungirora githurano kiria kirigite he ndumiriri iria aikiiria andu kana slogan iria mari nayo ya Hustler Nation na kwambateria mundu uria wi kuria thi nigetha ayukie muturire wina riri kiasi ni ndumiriri yakorirwo ikiyukio na andu na hinya muno gukeyurio atiriri Kalonzo Musyoka na Matiang'i ri mena uhoti ucio hihi wa kumba nginya ndumiriri teyo slogan ta muthemba ta ucio na makorwo makiyukia kurumirirwo ni andu thiini wa bururi wa Kenya ningi ukicoka urore ni icigo iriku ici cimarumirire ngira mundu ta Kalonzo Musyoka ena backup ya kuria ikamba-ini ni arageria gwetherwo ni muruna we gwitwo Rigathi wa Gachagua kuma kuria kirima na kimundu gwitwo Matiang'i ri
nĩ anyitĩte mwena wa Gĩthii. Tũrageria kuona hĩndĩ ĩno kũrarĩ na by elections mwena ũrĩa wa Gĩthii nĩ arĩyũkirie itĩ cigana ũna, no nĩ kũrorio atĩrĩrĩ kũu aiyũkia Gĩthii rĩ nĩ ekũhota gũka kũiyũkia Naikuru ũguo, nĩ ekũiyũkia mwena ũrĩa wa Icũa-inĩ na njĩra ta ĩyo, nĩ megũthiĩ Western nĩ mekũiyũkio na njĩra ta ĩyo. Na marorwo na mbica ya ũrĩa marahũrana nake makoneka ta hena kauti ngiaru fulani na gũkerĩkana mangĩaga kũnyitana. Ũngĩrora arĩa marathathaũra ũhoro ũcio ta mũndũ ũgĩtwo Herman Manyora na nginya mũndũ ũgĩtwo Kipruto Kirwa ũrĩa ũrarĩ minister na hau kabere, nĩ marauga andũ aya mangĩaga kũnyitana, mũndũ ũrĩa mararũa nake nĩ mũndũ wĩna hinya mũingĩ mũno na mũndũ wĩna ũũgĩ wa ũteti ũtarĩ wa gĩkĩro kĩu kĩao. Koguo makoneka kũnyitana kwao kwĩna bata mũno angĩkorwo opposition no ĩkorwo ĩkĩiyũkia kana ĩna mweke wa kũiyũkia ũtongoria wa bũrũri. So in your view, Kalonzo na Matiang'i, yes, tondũ at some point there has to be one. Yes. Mangĩmeki tuge presidential candidate na running mate without any order. Kana ona tũngĩheana order. Which of the two nĩ ũgwĩciria hihi nĩ ticket ĩngĩkorwo ĩ nditũ ĩ mata? Nĩ tigiti nditũ kũringana na ũrĩa mangĩnyitana na hihi tuone aruna ao magĩrĩkia kũnyitana rĩ mekũrora nakũ. Na ũguo auga order ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩho rĩ nĩ kũ affect aruna ao othe na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, tondũ okorwo nĩ Kalonzo angĩtuĩka president nake ũramwethera gĩtĩ kuma kũrĩa Mount Kenya ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua rĩ, nake kũigwo thĩinĩ wa mũtaratara-inĩ ũcio nĩ egũkumia ngwatanĩro ĩyo angĩkorwo mũndũ wake tiwe wanengerwo gĩturwa kĩrĩa kĩa igũrũ. No arĩa angĩ manyitĩte Matiang'i tondũ ndĩrona nake nĩ anyitĩtwo nĩ andũ aya seasoned, andũ arĩa seasoned thĩinĩ wa ũteti. Rĩu ũngĩkĩoya mũndũ ta Uhuru Mũigai wa Kenyatta thutha wa mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i, tũkeyũria atĩrĩrĩ hingo ĩngĩ nĩtuonire anyita mbaru mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga, no gwakinya nĩ grassroots mobilization rĩ makana ta marĩ no ũtingiaruha fulani na nĩkĩo mahotire kũhotwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto. Rĩu gũkeyũrio hihi andũ aya mangĩkorwo manyitanĩte rĩ naya maumĩte thutha mamanyite mbaru wega rĩ, numbers no mahote kũhwip numbers ciganĩte kũhotana na William Ruto, tondũ ngĩrora nake William Ruto ti mũhũthũ, nĩ arĩkĩtie kũiyũkia ona ehererwo nĩ Mount Kenya ĩyo acokete rĩu ningĩ kuo gũkĩgeria gũcokanĩrĩria tũbũri twake. Hĩndĩ arĩkirie kwehererwo nĩ kĩrĩma nĩ acokire akĩnyita ndũrĩrĩ kana communities ici ingĩ nini na ũngĩtara no ũcionganĩrĩrie citiagĩte kura ciao mirioni cia kinyo o ithano, nao magakorwo nĩ andũ ahoreri na nĩ andũ matarĩ na bitterness. Ũrĩa ũngĩrora ta Rigathĩ wa Gachagua nĩ mũndũ wĩna marakara na matũkũya nĩ ũndũ wa gĩtĩ kĩrĩa arĩ nakĩo, ngwatanĩro ĩrĩa marĩ nayo, ciĩranĩro iria marĩ nacio na citiahotire kũhinga. Ũgakora Mount Kenya ina bitterness tweheretie Gachagua. Mount Kenya nĩ horeri, ona Mount Kenya ndĩrĩ ũteti. Mount Kenya makao makiuga atĩrĩrĩ, rũmbũiya biacara citũ, rũmbũiya reke tuone maciaro ma kĩrĩa tũrutaga ta igoti, na ũngĩhota kũbacĩrĩra maũndũ macio gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na ũru na mũndũ wa kũrĩa kĩrĩma. Ũguo ũkona communities ici ingĩ rĩ mũndũ ũgwĩtwo President William Ruto nĩ ahotete gũcigucia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, na njĩra ĩmwe ya kũmekĩra maũndũ marĩa matarĩ mekĩrwo na hau kabere mĩaka ya kinya ona 60. Tondũ nĩ tũronire nĩ arathire kũrĩa Nyanza tũbara tũrĩa tũtarĩ twathondekwo, mĩako ya thoko ĩrĩa ĩtarĩ yekwo mĩaka ĩyo ĩhĩtũkĩte hĩndĩ matarĩ makorwo na political power na political goodwill, nĩ akoretwo akĩrũmbũiya maũndũ ta macio na akendeka mũno nĩ communities kana ndũrĩrĩ icio ingĩ. Koguo tũgĩthiĩ harĩa mbere ona aya makĩnyitaga ndũrĩrĩ iria nyingĩ kana ciĩna ũingĩ wa andũ, hihi nake William Ruto harĩ o ũrĩa abangĩte hihi gũtigĩrĩra atĩ andũ aya matinanyitana kana arĩa mamanyitĩte mbaru na ona nĩ mekũhota gũcoka thirikari na mamanyite mbaru. Alright, ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa ũkĩhetwo ritũ thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya People Daily, ũhoro wĩgiĩ gwetha tigiti wa mwena wa mũng'ethanĩro, Kalonzo makĩng'ethanĩra na Matiang'i, ona gũtuĩka gũkĩrĩ na atongoria angĩ arĩa makiugĩte nĩ marakĩenda tigiti ũcio thĩinĩ wa mwena wa mũng'ethanĩro Rigathĩ wa Gachagua. Na nĩ njũĩ nĩ egũkorwo agĩtarĩria thĩinĩ wa ndereti ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere kĩndũ ta ndagĩka 20 ũguo na kĩndũ cigũka, nĩ ndereti nĩ ĩgũkorwo ĩkĩambĩrĩria. Oro karatathi-inĩ kau ũguo harĩ na ahũranĩri angĩ magĩtarĩirie ũhoro wao na cioneki ciao, na gwakorwo kwĩna ahũranĩri 6 arĩa rĩu marakĩonekana hihi gũkorwo matheretie cioneki ciao kana kuonekana nĩ atĩa mareciria, na rĩu gũkonekana rĩu maya nĩ maũndũ 6 maragucanĩrio bũrũri ũkĩenda gũtwarwo
miena ngurani President William Ruto arageria guthie na mbere na gutwarithia na mbere agenda yake yo Bwana Kimani agweta haho horo wigie hasla maundu macio magukiria aria makire ikiro cia thi kumambatiria na riu agagioka nyitithanitie na dereti egimainie na gutwara bururi nginyagia ikiro cia mabururi mangi ta Singapore. Fred Matiang'i ni twakorwo tukigweta horo wake ni mundu wa kurehe order na discipline maundu-ini matiganite ucio niguo muroto ngiria ringi arakionekana angikorwo enaguo. Mundu gwitwo Kalonzo ni wa kugeria gucokaniriria kana kiria gitagwo bridge builder ni wa kugeria gwaka daraca na kunina ndugamano gatagati kando uguo niguo arakionekana. Mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua aronekana ni mundu wa guthondeka uthamaki kana kindu kiria gitagwo regional kingmaker. Miguna onake ni aragituika ni arihuranira o president na ndirakimenya ari kihuranira atia tondu agikoretwo bururi-ini wa Canada. Ndiu kana ni akeirwo kanya ga gugicoka guku bururi-ini rita ria muico ageretie akinyire haria JKIA akiguthurwo ndiramenya kana egukihuranira ari kuria Canada. No ningi riu kio mtata na kirauga egufuata maundu megie watho ni wa kugitira watho. Katiba ingifuatwo bururi ndurabatara gwathwo ni mundu urabatara gukorwo giathwo ni katiba niguo Uguo niguo maundu makihana na ni mbica njega muno eno Bwana Kimani tondu ngirora andu ayo othe tondu ni a Kenya agenda icio mena cio ni njega muno thiini wa hari bururi witũ wa Kenya na ningi hoya orio kaiukia giturwa giki gia president ni agerie kuhoya kuma kuri aya angi niki giki marenda gwikira bururi no ko matinona mweke ucio wa gukorwo magitongoria tondu ni maundu magemu muno. Waigua Rigathi wa Gachagua ni enda gukorwo ruriri rukinyitana, mundu gwitwo Miguna ni arauga watho ni ufuatwo na gugakorwo kwina haki reformist omutata nake akauga taguo. Kalonzo Musyoka nake akauga ni tuheanage gitio. Ni maundu mega na ni maundu magirwo na gukorwo makirimirwo. Alright. Tuthie karatathi-ini ga gatano na ho hau hari ona uteti wa muthemba ungi riu uteti wa ODM no uragithie na mbere na gwithegea na njira ngurani na nigugwetete hau gabere ati umuthi ni gukorwo kwina mucemanio uhaririirio kuria kaunti-ini ya Mombatha mucemanio wa Central Committee ya kiama kia ODM niguo kugeria kwariria thigithigi iria cikoretwo ciekuo na kugeria gucinina. No thiini wa karatathi gaka ga gatano uhoro ria uraheanwo haha ni uhoro wigie kiuria kia kana hihi riri nirio ihinda ria mundu gwitwo Hassan Joho uria ni minister wa wenji wa mahiga magoro ari governor wa county ya Mombatha kwa ihinda ria miaka 10 anakorwo ari munini wa mutongoria wa kiama kia ODM kwa ihinda riraya na riu gukorwo ati ni gutigitwo ithenya kana ni kuratigirwo ithenya ni uria urari mutongoria wa kiama giki Raila Odinga uria wahurukire tariki 15 mweri wa Oktoba mwaka muthiru ona gutuika ati muru wa nyina Oburu Odinga ni oete ni ihuritie giturwa kiu uguo no kuri ona haro na mutindikano wekuo wa kwenda kumenya no urecoka kuihuria ithenya ria kiama giki na hihi atigirire ati ni giathie na mbere na gukorwo giikarite na ikiro iria cirakirikuo kwa ihinda ria miaka 20 riria kiratongoragio ni Raila Odinga. Mundu uria uragwetwo haha ni Hassan Joho ari umwe waria hihi mangitanywo kuyukia utongoria wa kiama giki na gwatuika ati mwena uria wa gicua-ini ni wihariirie gwithondeka kana gwicokaniriria kiuteti na njira ya gutigira ati gicigo kiu uguo gitigukorwo gitigwo kinyagite kana kihurunjukite. Riu Bwana Kimani ndiramenya kana ni ona tari ihinda ria Joho riu na muoroto wa atongoria ya gicua-ini hindi ria kurari na igongona ria kuririkana no rirari ria birthday ya Raila Odinga. I think it was on Thursday last week. He kaundu keyumiririe atongoria aria maragia kuria gicua-ini kuria birthday gikundi kimwe gia atongoria mekire birthday yori maugire atiriri angikorwo ODM ne kunyitana na UDA kurutithania wira for 2027 condition ni gukorwo ati Joho akorwo deputy president akorwo running mate. So in your view niki giki andu aya marenda gwiciria mbere ni kwamba kurora kiama giki kia ODM giatigwo kihana atia thutha wa kwehera kwa Raila Odinga. Nituronire mutumia wake mugathe Aida Odinga akigeria gucokaniriria aria miehu iria irageria kumira thiini wa ODM na haria arakorirwo akihuthira Solomonic wisdom
oteria tuonire atumia eri magithie kurwa kuria gwa Solomon makuite ciana umwe mukuo no ri ungi akiri muoyo makiuga uwi muoyo ni wakwa no othe ni marakirwagira uwi muoyo na Solomon nake na ugi muingi agikiuga ni areherwo ithanwa agiaturania gaka kari muoyo nigetha makigayane na umwe wao agikiuga ndukorage mwana kabathiete na mutumia ucio ungi riu ndi ndionire mundu gwitwo Sifuna tari mutumia ucio urakiugire handu hakuraga kiamari ni kaba githie na aria mekwenda guthie nakio no ni kaba tuikare thi twaranirie uguo ukona kiama kiki nikikoretwo nikirehereirwo ni mutongoria urakoretwo akinyitithanitie na njira nene muno na agakorwo ni kurikana na hau kabere turaugaga ODM ni Raila Odinga na Raila Odinga ni ODM uguo atariho ni turarigwo kiama giki no giguthi na mbere na gukorwo kina hinya muthemba tocio kirari naguo na hau kabere na riu ngirora mundu ta Ali Hassan Johore ihinda-ini riri ni umwe wa aria maminista mena hinya muno thiini wa thirikari ino ya broad based government uguo akiyukia kana akienda guthi gutugwo na utongoria wa kiama especially gicua-ini ri hihi no ukorwo wi muoroto wa aria me thirikari ni ya broad based government gukorwo ati gicigo kiu kia coast kiria kiari na bunge aingi kana arugamiriri aingi aria maingirire thiini wa itura citiganite ona nginya gukira mashinani kwa ODM kuo kwenyeto ngirota ruo Nyanza ina bunge nini gukira aria moeto gicua-ini na kiama kia ODM ungimatukania MCA governors na aria angi uguo ni mbica tugukorwo tukirorera hihi Joho arenda kuyukia ODM thiini wa gicua-ini nigetha akarehe hinya ucio thiini wa broad based government kana arenda ayukie giturwa kiu nigetha oguo auga kungigatuika kwina presidential candidate urenda running mate kuma gicua-ini ri akorwe na hinya ucio na Joho ngimurora ndahana magavana maria mangi me thiini wa gicua-ini ndungimuhanania na Abdul Nasir ndungimuhanania na mundu gwitwo Abdul Swad ndungimuhanania na mundu gwitwo Kingi ndungimuhanania na mundu gwitwo Mvuria aria manyitite o tu county twao tunini no Joho ni ahana ta mundu wiyukitie giturwa kiu kana gicigo kiu kia gicua-ini na njira nene muno na agakorwo akiendeka muno especially ungiririkana hindi ya akorirwo akirwa na thirikari ira irariho nginya agituika wa gutunywo aria mamurangagira na gutunywo gwake kwa arangiri gukimuhe ngumo njega muno iria anyitiriire nginya muthenya wa umuthi na Joho ni mundu ukoragwo ningi agikorwo ni arahota kunyitana na mbeu njithi andu athi andu a middle class na nginya andu a high class kuguo ni mundu gukorwo very interesting ni kaundu gegukorwo very interesting tugukorwo tukiona kuria gicua-ini ni ekuhota kuyukia Kilifi ni ekuhota kuyukia Kware na kuria kungi no akorwo nake ari ona uritu fulani tondu ungirora ona hau kienda hena karugano ningi karaheanwo ka uria munini wa deputy governor wa kuria Kware nake ni aranegena muno na ni eriga mucemanio wiriga gwitwo ni Joho ni eriga kuma na akabuthuka mucemanio-ini na batoni ya MCA agicuka Joho ati we niwe minister wa mahiga ma goro kana wenji wa mahiga ma goro maria twenjaga guku Kware no hindi ria uroka kumenja ndunyitanagira na thirikari cia matura-ini wikaga maundu macio wi wiki riu ungikienda utongoria wa gicigo giki atia angikorwo ndwenda kunyitanira na andu aguku uguo ni kaundu tugukorwo tukirora uria gigukorwo gikunjuka no oguo karatathi gaka karakiuga Joho ena ihinda riagiriru muno especially ngirora hindi ria Raila Amolo Odinga arari muoyo okohe mundu ungitwo loyalist andu aria marari very loyal na Raila Amolo Odinga ngwiciria Joho no akorwo ari mwe kana namba imwe kana nginya namba 4 cia andu aria marari very loyal hari Raila Amolo Odinga uguo loyalty iyo yake no imukurie na imuthagathage na njira nene muno gukorwo akiyukia utongoria wa kiama kiu kia ODM. Alright, uguo niguo uteti ukihana no karatathi-ini ka mugwanja tukirekereria ngatheti ino na kare ona kiuria kingi hihi kiria na second 30 hino heane meciria maku kiuria kironanio thiini wa karatathi ka mugwanja ni kiama kia ODM ni gigu survive mbere ya 2027 kiama kia ODM gitari na Raila Amolo Odinga kina ndija nene muno no ni gukuringana na uria turakionire Aida Odinga akimarehe hamwe na nauga marutithanie wira hamwe na mundu gwitwo Edwin Sifuna uria ari we senator wa guku Nairobi na uria ukoretwo ni onanitie ukuru na gukorwo akite muno na kiama kiu kia ODM na akorwo akiyukio muno meciria make magako magitwarana na meciria ma Akenya aingi especially hindi ria Raila Amolo Odinga ari muo na ni arathia akaugaga
moigua Sifuna aria mukamenya ni kiama kia ODM kiaria uguo he maundu marekikaga hau kabere tutangihota gukana muthenya wa umuthi nurakigwa andu angi makiuga ehe uria wari mwaririria wa kiama no Raila Amolo Odinga ti Sifuna no kuringana na ciugo iria Raila Amolo Odinga onanirie muingi-ini cia muico niugaga uyu niwe ndirathagathagaga na ungirora Raila Amolo Odinga nita onete dalili cia gukorwo akiehera na akorwo agithagathaga utongoria wa kiama kia ODM tondu agiuka thiku ciake cia muthia ungicoro wega muno ni akorirwo agitwarana na Sifuna haha kwa haha makiria moria turona na hau kabere no gakora ni arareketie andu amwe taru andu ta Babu Owino matirakoretwo me hakuhi muno nake andu ta Junet Mohamed tutinamona me hamwe muno na Raila Amolo Odinga thiku ciake cia muico hihi ni baton arakoragwo akenengera Sifuna kana ti baton araneanaga na kiria kingi kingituma kiama kia ODM gikorwo gikiharagana kana gigikua ni aria megukorwo makirwira iturwa iria kana regions iria ciina muingi wa andu a ODM ni gukora aria me uregani-ini Kalonzo Musyoka ririkana ni akoretwo murangiri wa kura cia Raila Amolo Odinga na muruna wa hakuhi wa Raila Amolo Odinga uguo ena mweke wa kuiyukia mwena umwe wa ODM nake William Ruto ngiririkana na nierega kuririkania nginya atongoria a ODM ati mumenye nie ndi umwe wa aria mathondekire kiama giki kia ODM no ngithikiria Sibarati akorirwo akira andu a ODM mumenye tukoretwo twi ODM no tuikaraga thiini wa mungethaniro no riu twina ihinda riega muno ria kuigua urugari wa thirikari uguo tutikeherere President William Ruto ni turutithanie wira nake beyond 2026 tuthingie nginya nake githurano-ini tumunyitite mbaru uguo ni gukuringana na nia megukorwo makiyukia wendi wa kiama giki kia ODM na ungirora aria me thirikari-ini already ni maraigua urugari wa gukorwo me thirikari-ini na ndikuona ta ungirora andu ta Gladys Wanga orore andu aria me thirikari-ini akina Badi na aria angi ni maraigua maiganire na makaigua urugari wa thirikari na makaigua haha tutingenda kwehera uguo gukorwo kwa ODM gukorwo gugitegemera ikugucanirio nginya ha. Alright. No maundu ma guikara tukiroragira na tondu agweta uhoro wigie Junet Mohamed kana hihi ni aratwaranaga na Baba thiko-ini ciake cia muthia rugano ruria ruhetwo rito thiini wa gatheti ya The Standard ni uhoro wigie gathabari karitu muno karia akoretwo nako ihinda ria meri 3 kuma riria President former Prime Minister Raila Odinga ahurukire na gatheti ino gagitariria thiini wa karatathi gaka na uhoro wigie uria gwetanio na Raila Odinga kuramuhete uhoro wa gwitikirika maundu-ini maingi gukorwo akuhiriirie Raila Odinga gukamuhe uhoro wa gwitikirika maundu-ini maingi no thutha wa kuhuruka kwa Raila Odinga maundu ni mahana ta mang'etheire mundu gwitwo Junet Mohamed uria niwe mutongoria wa aria anini thiini wa bunge uria riu ukoretwo akiorotwo ni maundu matiganite arerwo niwe warire mbeca cia Azimio cia agent mari na andu angi taeri uguo aria marakigwetwo na ningi gwagikorwo kwina mateta mate ona uhoro wigie nomination kuria mwena wa Migori no akiri na uhoro wa kunyita itemi riu warora Junet Mohamed muteti uria akoretwo ari Baba ekuo niguo na Baba atariho Junet Mohamed arerigiriria kuhana atia Junet ndamurora na ndaringithania na karugano kau ka atumia magitwarire Solomon ciana igiri umwe muhono uria ungi mukuo ngona Junet tari uyu wari nyina wa kana gaka gakuo niwe waugaga kana gaka ithanwa niriuke tukenyurerwo gaka kari muo tondu kuringana na mbica iria turathondekerwo ya Junet Mohamed ni ta mundu utarari mwihokeku uguo muno hari Baba tondu gwatuika ati mbeca cia agency cia Azimio no wa ugumirie citiakinyeire agency ri kaundu kau gamutigana na kironda kinene muno atekuhota kuhonia mbere ya muingi na ndiraririkana hende imwe ndiraroria mutongoria wa Secretary General wa kiama kia Jubilee Jeremiah Kioni akiaria nenda-ini akorwo akiuga akimucuka na njira nene muno akauga we no wagiririe Raila Amolo Odinga cinde angikorwo we no wagiririe tukorwo twina agents na tukorwo tukima tugana njira ria twabangite no gukakariga tondu kuria guothe anakorwo na Baba ni twanamona me hakuhi muno na he ndimwe metirwo mena njoho makiuga sisi ni ng'ombe za Baba
ithuĩ tũbuataga baba auga tũrũge twamba tũkarũga tũgacoka tũkamũria ũkwenda tũrũge nginya ha nĩ ararĩ loyo harĩ baba no rĩu maũndũ marĩa maranjia kumĩra kana mbica ĩrĩa tũraheo ya Junet nĩ ta mũndũ ũrarĩ na ũhinga mũndũ ũrarĩ na maũndũ arahithaga makwĩguna hihi we kĩũmbe kana gũtigĩrĩra tarĩu nĩ ndĩronire kĩũrio nĩ mũndũ ũgĩtwo Jeremiah Kĩoni hihi we Junet rĩ nĩkĩ tũtakuonaga tũgĩka maandamano hihi marĩa magwĩkĩra thuburia mũtwe tondũ magĩtongoragio nĩ baba na nĩ gĩtuĩka we nĩ foot soldier wa baba no gatuĩka na nĩ mbica niyo nani itararĩ nayo ndĩracokire na thutha ndĩracokagia mũkwa na thutha na nĩ ndinona Junet handũ aumĩrire maandamano-inĩ nĩgetha magĩtwarane na baba ũguo ti thabarĩ ciothe atwaranaga na baba wakĩriga atĩrĩrĩ thabarĩ ĩrĩa yatigara ya kĩama kĩa ODM rĩ nĩ egũkorwo wa kĩguni kana ũguni harĩ kĩama kana egũkorwo mũkunyanĩri toguo tũiguĩte agĩcukwo Alright, rĩu tũrĩa twambe tũikĩrie oro hanini nĩ tũgũkorwo tũgĩcokeria kũrora ngathĩti ĩno ya Daily Nation nayo ĩkĩrĩ na maũndũ nginya makĩgemainie na gĩthomo no mbere ndaereke nyambe ngũririkania atĩ nĩ tũrĩ na ndereti ya mwanya tũkũharĩrĩirie ihinda oro rĩothe kumanagia na rĩu tukĩrĩkia ũhoro wa ngathĩti ũguo tũgũkorwo tũkinyitania na mũndũ ũgwĩtwo Gatonyo wa Mbogwa Men arĩ kũrĩa mwena wa Karen kũrĩa mekũnyitanĩra na Rigathĩ wa Gachagua kũgĩa na ũtaũku wa meciria make wĩgĩmainie na maũndũ matiganĩte marĩa maragĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ ũtongoria ũteti mĩbango ya 2027 na maũndũ mangĩ marĩa magĩkoretwo makĩhanĩka bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya nĩ tũgũkorwo tũkĩigua meciria make mbere ya ihinda rĩu reke twambe tũikĩrie oro hanini nĩ tũracokereria ndũgathengie mũtambo Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811*630#. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kurehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩa? Niĩ ndarĩ mũrwaru. Tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatũ thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩ amu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo.
turagithio na mbere na tabarĩra ya ũrũmwe witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na o rĩngĩ reke ngũririkanie mwĩrori wa Kameme TV atĩ tũrĩ na ndereti ĩgũkorwo ĩkĩambĩrĩria ndagĩka oro yothe kumanagia na rĩu ndereti gatagatĩ kana ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩterebwo nĩ mũndũ gwĩtwo Gatonye wa Mbogua akĩnyitanĩra na Rigathĩ wa Gachagua rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Maũndũ nĩ maingĩ ma kwarĩrĩrio rĩrĩ bũrũri ũragĩthiĩ na mbere wĩbangĩte mũno maũndũ-inĩ makĩgemainie na gĩthurano kĩnene gĩa 2027. Rigathĩ wa Gachagua nĩ agĩkoretwo arĩ mũndũ ũrakĩgeria gũthomwo meciria nĩ atĩ hihi agũgĩkorwo rĩngĩ kwa rita rĩa mbere agĩtindĩka maũndũ maya ma kũhũranĩra gĩturwa kĩa president, ona agĩkorwo rĩngĩ agagĩkorwo akinyita mũndũ mbaru kũringana na ũrĩa magĩkoretwo makiuga mwena wa mũng'ethanĩro atĩ ũmwe wao angĩgathurwo nĩ makamũnyita mbaru. No hihi Rigathĩ nĩ aronekana nĩ agakorwo rĩngĩ na guoko kũnene mũno, agakorwo kana hihi nĩ agakorwo ena uge mũnene wa maũndũ matiganĩte thĩinĩ wa mwena ũcio wa mũng'ethanĩro. Meciria macio nĩmo marageria gũikara magĩthomagwo na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Rĩu thĩinĩ wa ngathĩti ĩno itanakũrekereria kana tutanarekereria ngathĩti ĩno ya The Standard na nĩjũ nĩ tũgũkorwo tũkĩmenyithio nĩ ndagĩka cigana ũguo tũtigĩtie cia gũkorwo tũkĩarĩria nĩguo tũmenye ũrĩa tũgũkorwo tũkĩhutahutia maũndũ merĩ matatũ ũguo. Onokorwo ũhoro ũyũ ndwandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ĩno, no reke ndĩũnyitithanie na ũhoro ũyũ wa Junet Mohamed tondũ nĩ ũteti wa ODM na Nyanza na maũndũ macio mothe. Muthenya wa ira nĩ tũraiguire Deputy Chief of Staff Eliud Owalo akĩanĩrĩra atĩ nĩ atiga wĩra wa mbere nĩguo athiĩ akahũranĩra gĩturwa kĩa o president. Na rĩu nĩ kũgĩte na meciria maingĩ tondũ Akenya nĩ twendaga gwĩciria na ihenya maũndũ ũrĩa mahanĩka ithuĩ twendaga gũteng'eria for Owalo gũkorwo atuĩte itua rĩa kuga atĩ nĩ atiga wĩra. And it looks like it is almost reciria rĩrĩa ũngĩaga na ihenya nĩ satani na kauma na gathie, nĩ satani no kauma no gathie. What do you make of it? Bica ingĩmĩrora na ũngĩtara Eliud Owalo no harĩ thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũndũ wĩ uge mũingĩ mũno thĩinĩ wa thirikari, nĩ mũndũ wĩ uge mũingĩ mũno, nĩ mũndũ ũkoretwo akĩhũthĩka na thirikari ĩno gũkorwo agĩbacĩrĩra maũndũ matiganĩte na maũndũ ma bata harĩ thirikari. Ũguo itua rĩake rĩa gũkorwo akĩehera thirikari nĩ gũthiĩ kũrũgama rĩtakorwo hihi rĩthugundĩtwo nĩ thirikari kana aruna ake thĩinĩ wa thirikari. Ndiũĩ no ũngĩkorwo hihi agĩbanga Owalo akĩehere thirikari-inĩ ĩrĩa aratungata na nĩ mũndũ wĩ gĩturwa kĩa igũrũ we kĩ ngumo. Ndiũĩ nĩkĩ kĩngĩkorwo gĩkĩmweheria thirikari-inĩ agetua nĩ egũthiĩ gwĩthagathaga nĩgetha hihi akorwo akĩhũranĩra gĩturwa gĩa president. No hihi no okorwo nĩ mathabu kana karata ga siasa ũrĩa gagĩthakagwo ugakora he gĩcigo fulani gĩtarĩ na mũtongoria. Ta rĩu ũngĩkira Owalo nĩ wa kuma na gũkũ Nyanza na Nyanza nĩ rehereirio nĩ ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa Raila Amolo Odinga. Hihi makorwo magĩthagathaga atĩ nĩgetha kura ici ciothe igathiĩ referendum rĩ, reke tũtũme mũndũ ũyũ mwena ũrĩa, ndikĩũĩ kana kũrũgama na kĩama kĩa ODM, ndikĩũĩ kana akĩrĩ na kĩama gĩake athagathagĩte, no ndarora muoroto hasa wa mũndũ gwĩtwo Eliud Owalo nĩ gũcokanĩrĩria ODM tondũ hingo ciothe region ODM kana Nyanza tuge Nyanza tondũ hingo ciothe ODM nĩ thiĩte western na hingo ciothe wanakorwo region. Ta rĩu ũngĩkora region ta itũ hĩndĩ ĩrĩa twanakorwo na presidential candidate voter turnout ĩkoragwo igũrũ mũno, no hĩndĩ ĩrĩa tũtarĩ na presidential candidate in the ballot voter turnout itũ ĩgakorwo ĩtingiarĩte. Hihi ũgakora harĩ ũndũ andũ a Nyanza marenda gũkaumbuthũrwo. Ũngĩrora voting pattern ya andũ a Nyanza nginya hĩndĩ ya Raila Amolo Odinga ararĩ presidential candidate, turnout yao ndĩrĩ ya gũtha 90%, ikoragwo bado ĩrĩ ona gũkũ thĩ. Hihi akoneka hihi angĩkeyumĩria na akorwo thĩinĩ wa irebe rĩ, harĩ andũ aingĩ mũno makeyumĩria gũthiĩ gũikia kura, ũguo voter turnout nĩ gakorwo ĩrĩ igũrũ tondũ mena presidential candidate. Alternatively but just before the alternative, even if assuming he would be nĩ agũthiĩ nginya ndagĩka harĩa ya mũico eta presidential candidate, angĩkorwo andũ nĩ makahota kwĩyumĩria rĩ, to whose advantage? Rĩu hau nĩho harariga kana hihi arethagathaga nĩgetha amacokanĩria rĩu acokia mere niĩ ndingĩhota harĩa tondũ region yakwa nĩ nini na no ĩno tu.
nĩ ngwenda tũturanĩre kura ici mũkĩnjokanĩrie na mũkonyonia wendo mũingĩ mũno wa gũthurwo president kuma gĩcigo gĩkĩ, nĩ tũturanĩre kura ici na mũndũ fulani nduĩke running mate wake kana ngĩingĩre thĩinĩ wa thirikari-inĩ yake. Ũguo hihi nĩ gũthagathagwo, no njĩra ya gũthagathaga nĩgetha akĩimbĩrĩrie kĩondo fulani kĩrĩa tũtarĩ tũramenya kana nĩ mwena wa thirikari kana nĩ mwena wa ũregani. Hihi makinya marĩa megũkorwo agĩkinyũkia nĩ megũkorwo magĩtwĩra mũndũ ũyũ nĩ Kanyoni mũthemba ũũ, nĩ mũteithĩrĩria wa thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo kana nĩ mũteithĩrĩria wa mũng'ethanĩro kana nĩ kĩondo fulani arageria gũtingĩaria. Nĩ kaũndũ very interesting tondũ thirikari na nĩ mũndũ wĩ gatũ na nĩ mũndũ wendetwo nginya nĩ president ũrĩa wĩkuo, nĩ andũ mendũgũ. Koguo gũkariga no agĩthiĩ mũgarũ hihi na president William Ruto kana agĩkorwo nĩ arenda gũthiĩ kũrũgama rĩ, tokorwo hihi nĩ kaũndũ makĩarĩtie karĩ karata ga siasa nigetha gutigirira ati William Ruto no akorwo na ngumo nene thiini wa gicigo kiu kia Nyanza kuria waraumite hihi agicokaniria andu aya amonie wega gukorwo ari thirikari-ini amonie wega gukorwo presidential candidate nigetha hihi amacokanirie magathi me kiondo kimwe hihi minister ya mahetwo mena minister tana kuma thiini wa Nyanza hihi na njira yake ya gukaruga mari na maibaibiriria kiondo kia William Ruto ni makaheo iturwa ingi nyingi ni kaundu gatari karamenyeka kana gataroneka wega ni tukarora tuone ni atai gukoga gikunjuka. Alright, but ona gakiaga kuonekana wega tondu karakiumiririo muthenya wa irari no tugerie gwiciria na riu hena kiuria kimwe kana igiri uguo ringi cireyumiria niguo kiuria kia mbere kihana atiriri riria Raila Odinga arari muoyo ri ni arakirugamaga na ringi giturwa kia Nyanza agakigeria gugicokaniriria ona ko matirakinyaga percentage iria ringi wa gweta ya 90% uguo. So with Eliud Owalo, yes, I'm trying to look at him as a politician. Nejoe ne akoretwo campaign ne ya Raila Odinga. I'm not sure kana hena history nene muno igimainie nake na siasa. Out of nowhere, yes, ni atuika presidential candidate. Ena maso cihana atia cia kugeria kurehe urumwe, and if you look at it in terms of ithenya riria riratigirwo ni Raila Odinga, yes, na thogothogo iria ciekuo ena capacity hana atia even if tuge arahuthirwo ni thirikari ena capacity igana atia ya kugeria gucokaniria gicigo giki. Ni ndikuona Owalo tena hinya ucio muiganu wa gukorwo agicokaniria andu acio a Nyanza tondu mari na atongoria angi mena hinya kumukira tongira mundu ta governor wa Siaya James Orengo, orore mundu ta Gladys Wanga governor wa kuria Homa Bay, ni andu mena hinya makiria gukira mundu gwetwo Eliud Owalo wa kiuteti. Hihi aragiuka akigeria ku neutralize rango ici ciekuo makione handu ha gutinda tukirwa ithuiri hena mundu mwe neutral agiuka hihi kurugama kwa Owalo ni gukunina ngui ici irathi na mbere thiini wa ODM na njira imwe ya atiriri ati ni makuya vita vya panzi furaha ya kunguru. Inyuĩ mwarua mumenye ni mukwaga tondu mukwaga na Owalo no gukirugama na andu aitu tondu we governor wa Siaya we governor wa Homa Bay na ni mwagire kuiguithania handu ha tukimweterera inyuĩ muiguithanie ri tutigithi no uyu utari na kameni tutigithi no uyu utagemeire mwena o wothe. Koguo hinya no anga ekugia naguo ihinda-ini riri ona wa uteti na ritwa ria uteti no anga ekugia na rio ihinda-ini riri tondu gicigo kiu aumite kina andu aingi mena hinya kumukira kiuteti. So tungiacimwo ati ringi ndeguthie kiama-ini kia ODM ri no menye kiama kia ODM ringi nikio gikiri ona uge assuming uge ucio ni uguikara uri relevant nginya ringi 2027 ndona yo ta ingikorwo i political blunder. No ikorwo i blunder na no ikorwo iri advantage angikorwo kurugama kwa Owalo ni gukorwo gugithigitha ODM makiria ya uria ihana such that hari andu aria magabuata magakorwo mario murengo wa ODM uria we broad based government na kuri andu aria magabuata Owalo kiama kingi o giothe gitari ODM na no agakorwo hihi akiimbiriria kiondo kia most likely President William Ruto. Uguo no gakora kura cia ODM na broad based government na kura cia Owalo na ciothe igakorwo igitirira kiondo kimwe. Uguo hihi ni gataru arathondeka gagu take advantage ya fallout iria gukorwo thiini wa ODM ati mauma ODM ri
matikurira uregani matiguthi kwi timu ya Matiang'i kana timu ya Kalonzo meguthie kwi Owaro nigetha Owaro nake agaitirira gataru gake o kiondo kiria kiabatie gukorwo gigitirerwo ni ODM uguo no iko njira ya kumabanga tene na gwibanga tene na muteti wothe wonaga kabereta ungiheana giturwa kia President William Ruto ni mundu ona kabere kiuteti hihi ni arona andu ara mararwa thiini wa ODM spillover yahota guthi kwi Matiang'i kana thie ingithi gwi Kalonzo Musyoka na nigetha ndimigitire ri ni kaba itikire ndo yakwa marikia kurwa bado no iria no ndirio no gucunga ndecunga but agikora rĩu tuge nĩ advantage tayo arageria gwetha rĩ ucoke urore kwĩna atongoria ta Gladys Wanga arĩa meciria-inĩ rĩngĩ nĩ maronekana moves ciao nĩ ta cia kũgeria gwetha running mate wa President William Ruto. Yes. Atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ John Mbadi arĩa makoretwo magĩtetera thirikari mũno. So wa marora rĩ don't you think angĩkorwo Owalo aratũmirwo Nyanza onokorwo no presidential candidate kana aspirant aratũmirwo Nyanza na rĩngĩ akorwo agĩtũmwo Nyanza atongoria aya makoretwo makĩrũgama na thirikari matina kuruhanio don't you think ona nĩ mego feel kaundu kangĩtũma meherere rĩu president nĩ kaundu gakoretwo kari na thithi kana thia thĩinĩ wa ODM tondu ona hĩndĩ ĩrĩa makoretwo makĩihwo nĩ mũndũ gwĩtwo President William Ruto no tũraigua angĩ makĩrĩra ona Sifuna nĩ akoretwo akiuga twĩ tayari kwaranĩria na mwena wothe wa thirikari kana mwena wothe wa kĩũteti no andũ nĩ mabuate structures iria ciĩkuo thĩinĩ wa kĩama ũguo Owalo angĩkorwo egũka arauka through ODM matafuatete structures iria ciĩkuo thĩinĩ wa kĩama nĩ kũharagana mekuharagana zaidi gũkĩra gũkorwo magĩcokanĩrĩrio ũguo nĩ kaũndũ tũkwĩrorera tondũ gũtirĩ mũndũ ũramenya Owalo rĩ nĩ mũndũ kĩũmbe kana nĩ project ya mũndũ nĩguo no dalili cia tene cironania atĩa na no dalili ingĩ ratuonia atĩrĩrĩ tweterere rĩu tũgũthoma ũhoro wa andũ atandatũ nĩo meyumĩrĩtie kũrũgama gĩturwa gĩa president gũgĩkinya hĩndĩ ĩyo ya gĩthurano Bwana Kimani ngwĩciria kwĩyumĩria kwa Owalo kana kumĩrio kwa Owalo nĩ dalili ya kuonania atĩ twahota gũgakorwo na presidential candidate aingĩ mũno ageni tũtarĩ na mũthenya wa ũmũthĩ yahota gũkorwo nĩ nguru ĩraigĩrĩirwo metha igũrũ nĩguo na muonio atĩ ona kũndũ kũngĩ no tũkũgĩa na other presidential candidates. Alright, no maũndũ ma gũgĩikara tũkĩroragĩra o ũguo Bwana Kimani arakiuga tondu ũteti rĩu nĩ hĩndĩ karata rĩu kararĩrwo waigua kwarĩra karata ti ũndũ ũngĩ ũngĩrora na njĩra ĩngĩ Bwana Kimani rĩ kura iria igathiĩ kũ Owalo angĩgakinya irebe-inĩ wiki rĩ hihi nĩ iria cingĩgathiĩ opposition-inĩ koguo nĩ kũgeria ũguo cithiĩte kwĩ Owalo nĩ ũteithio mũnene mũno harĩ president agacoka angĩingĩra second term amuhe giturwa kumuhe giturwa athi na mbere na gũgĩthondeka empire yake na kĩmĩararamagia no rĩrĩ perhaps one of the questions kĩrĩa gĩgũikara ũguo tondu niĩ ndiũĩ history ya Owalo na kĩama I am not sure whether ona niĩ ndacokia mũkwa na thutha ndiramona hatirĩ handũ njũĩ and normally ũngĩenda ta rĩu Maraga rĩrĩa ambĩrĩirie kũheana dalili cia nĩ arenda ũtongoria wa kĩũteti ona gũtiamenyekanaga kana nĩ presidency no nĩonekanaga he kaũndũ arenda he kĩama ambĩrĩirie gwĩkuruhania nakĩo gĩtagwo green something na kĩama kĩu rĩ eventually ngwĩciria nĩkĩo acokire agĩconfirm nĩkĩo akarũgama nakĩo gĩtagwo green nĩgũ confirm rĩu rĩ Owalo rĩ tutimuonete ona nginya agĩkuruhania na ODM ona nginya ũteti ũcio atĩ kuoneka nĩ mũteti ona yeah exactly ona ĩrĩa wonaga he kĩrĩa akoretwo agĩka kũrĩa macinani nĩ akoretwo agĩsupport mũno Gor Mahia exactly and I think he ligi yaranaga na kũgũ macinani of course ũngĩona mũndũ ũtongoria nĩ anjĩria Korani ona nĩ tarĩ ingĩambĩrĩria gũthiĩ Korani rigi kũrĩa karehe mũbira harĩa Subukia primary nĩ atĩ arenda nona mangĩanjĩria kũnyona ndathĩia gũthiĩ ciama-inĩ group-inĩ kĩ ũguo nĩ mekwanjĩria gũthoma so apart from that league Owalo ndakoretwo na tarĩu ũngĩrora rĩ
orore atongoria aria me thirikari-ini kwa muhiano ta Joho. Yes. You know constitutionally, yes. Joho ndabatie ni kuhura uteti. Niguo. But right now, ari uteti-ini ni undu wa uteti wa kiama kia ODM. Exactly. Orore mundu ta Badi no ukumuona na element cia uteti. Orore mundu ta Opiyo Wandayi ario na element cia niguo cia uteti. So owarori au muthukana kuna ngui citina kuga niguo ni harariga na hihi no ningi no guikia mauga guikia spanner in the works. Hihi no gutuma akenya mecirie na majie gwiciria na njira njeru na marie uguo turaria na hihi ri hakorwo hari thino wote tini ukoragwo na diversionary tactics gukorwo he kaundu kangege kumugiaga muno no mwamba kureherwo gaka kambe kamugie meciria gaka kangi gakorwo kahituka uguo ahota gukora presidential bid ya Owalo ni ya diversionary tactic hihi gutweheria meciria hari kaundu hihi karathie na mbere tutaramenya akorwo renge ni Singapore turenda ko tikumenya wega no ihindo ria riguthie ni tuguthie tuonete utheri ni tuguthie tumenyete kogiuka na mundu gwitwo Owalo. All right, ne tugugiikara tukiroragira maundu uria maguikara makihanaga na ne kurakionekana ni ma ni gugikorwo kwina maundu maingĩ nditimurano no iguthie ke maundu matire marambiriria ne hindi riu marambiriria niguo wahota gukorwo na Kimani wa Kimanianireire gugatuika president ne enda gugatuika gutire uyu ucio uria gutire uyu ucio. Ngatheti ya Daily Nation ina maundu matiganite namo ya eke koretwo murikite na hari na horo wigi maini na githomo horo cio niguo ndenda turigiriria naguo no tondu ni twahutie horo wigi uteti reke tuhutie ici cia President William Ruto gukorwo ari kuria gicigo-ini kia Mount Kenya tondu ni cikiandikitwo haha thiini wa ngatheti ino karatathi-ini ga 10 ngatheti-ini ino na no cio ci murekithitio thiini wa uthio wa ngatheti ino ati President William Ruto muthenya wa ira ni arari kuria thiini wa gicigo kia Mount Kenya kuria kaunti-ini ya Nyeri na gwiciro no muthi no gukorwo akiri thiini wa gicigo kia Mount Kenya no ningi gukorwo ari kuu tiguo hihi uhoro uria munene ta matanya maria mangikorwo meho tondu toguo ogutaririe haria gabere ni ati President William Ruto ni onekanire ta orano na gicigo kia Mount Kenya ihinda ria riho na nigukoretwo kwina mageria matiganite ma kugeria gugicokia ngwataniro iyo iria 2027 yari ngwataniro nomu ngwataniro yari mata ngwataniro ya muheire maciaro mega tondu na neragoti muthenya wa ira arauga ati tiga ni kura cia andu a Mount Kenya ndangire president kana kura cia Mount Kenya nicio cia mutuire president ni araririo uguo na aretekira. So my question na hihi tukigeria kuigirira uhoro uyu ratiri-ini o tugithia na mbere na gweterera tuko tukinyitana na gatonyo wa Mbogwa ihinda ro riothe kumanagia na riu ni atiriri President William Ruto le ena chance cihana atia cia kugarurania giturwa no giturwa gicigo kia Mount Kenya not just for this tour ya umuthi na ira but going forward ile strategy iria rege cirabatarania rege niguo kugeria kugarurania na kurehe perception ijero ati gicigo kia Mount Kenya riu no gicoke na kimwetikie rege kana netikirike rege gwiciria President William Ruto ti mundu muhuthu uteti-ini na taru ni ndarorire hindi rorokete kuria gwitu na Ikuru riu ndaroka ari President William Ruto uria wari wa ciiraniro aroka kuhingia imwe cia ciiraniro icio na hindi iria wanjikwe kuhingirio ciiraniro ciake atigagwo akihura makofi na ngoro igatigwo ihoreire na ndakuhe example njega ni ndaiguite nginya mundu gwitwo Ndegwa Njiru agikiuga barabara ya Rironi guthie Mau Summit ndigukorwo igiakwo na hinda ndironire Davis Chirchir minister wa barabara muthenya ucio wa Jumamothi aki inspect bara iyo igiakwo no kona machini cia bara-ini ni cianjiriirie wira kundu gutiganite hena kambuni ithatu igukorwo igithondeka bara iyo na ciothe ni cianjiriirie wira matina-ini matiganite agikorwo President William Ruto agithie gituro kia Mount Kenya eguthi na njira iyo no menye we akiuga ndamamenete na ndamatiganiirie ena wira wa kuigana tondu ngirora nginya thiini wa thirikari yake ma minister maria maingi ni maria maumite thiini wa gituro kia Mount Kenya uguo akiuga ndatumenete ni ndatumenete tondu agikorwo agitinania keki ni ithuĩ turaheo keki iria nene arabatara tu o gucoka kuria Mount Kenya abe aiguithia andu tondu ni aingi mariganirwo ati ni tuhetwo iturwa nyingi muno thiini wa thirikari ino
despite gukorwo tumwehereire kiuteti thutha wa kuingatwo kana kweherio kwa Rigathi wa Gachagua uri ukoretwo nake akiurura muno na akwa galvanize energy nyingi muno igakorwo murumireire but kiuria giakwa ko kihana atiriri iturwa cikoretwo cia andu aria me thirikari-ini so ona ni makoro mari aingi for instance ni gutwika minister ngani mugwanja I think we can do the counting but ona makoro mari aingi how is that helping the region society riu hau kiuria kiu gicokagio kuri mawaziri macio inyuĩ muri itugi cia William Ruto thiini wa Mount Kenya ri mumuteithitie atia kiuteti gukorwo akinyita gicigo kiu na hihi ne ukorwo agika mogaruruku thiini wa baratha yake ya mawaziri arikia kurura kuria guothe arorura wahota gukona ningi atemania baratha njeru ya mawaziri tondu no nginya akorwo agibanga ni undu wa haria 2027 ewe nguthurite Kimani thiini wa Naikuru ri urandehera ki thiini wa Naikuru ino we ni uri arumiriri acio ri wamera moke kwi William Ruto ni magoka kana magathii utetini what is the political gain ya gukorwo ndi nawe thiini wa baratha yako ya mawaziri uguo ni uhuthu thutha wa guthunguka gukwa athunguka he maugaruruku gukorwo agika thiini wa thirikari yake gutigirira ati ituge iria enacio thiini wa thirikari to ituge tu ati Kimani naumite Mount Kenya no gutire mundu urumagirira Kimani kana gutire mundu ngigwa Kimani akira ndorai hando atiganite tondu oko he inegene ndanaigwa rikiuma Mount Kenya ni kuuga ukaigwa okone andu akuma itura fulani makauga ni turathurirwo ng'ania no kai ona wagwitu ndari faida kana ndari undu atureheire kuma thirikari ino toria turona hihi kuria Nyanza wakona mundu ta Badi wakona mundu ta Opiyo Wandanyi he maundu marathie makaruguria marahutia muingi okorwo ni utambia wa thitima okorwo ni maundu megie cooperative societies wakona ni irarumbuyo na njira nene ni undu wa mundu ta Oparanya thegio aria me thiini wa Mount Kenya me thiini wa thirikari ri ni uguni uriku mararehe thiini wa iturwa ciao na mena faida iriku hari thirikari ya President William Ruto. All right. No maundu ma guikara tukimulikaga uhoro wa githomo na kuingira grade 10 ni ugitaririo thiini wa ngatheti ino ya Daily Nation na njira nene na amwe arutwo ni marakiuga ati mahoya gukorwo matai na uhoti ucio wa guthie thiini wa thukuru iria metitwo tondu wa rege morito ma kibesha na gukireo na maundu mangi mathiororokiirio horo ucio wa kuingira grade 10 macio nemo tugukorwo tukiarĩrĩria thiini wa baratha ya Kameme utuku wa umuthi tondu ni tugukorwo tukimulika grade 10 meharĩria mahana atia uria thirikari ikoretwo ikiuga na uria maundu mahana kuria ground-ini thengio muno bwana Kimani wa Kimani ni undu wa gukorwo wi hamwe na ithuĩ riu turenda tuthie ginya kuria ndenda kuneana mwaro uyu kuria Gatonyo wa Mbogwa niguo nake agĩterebe hau hangi